maundu maingi muno megie uhoro wa kana mwaria maundu megio kana mwaria maundu maingi muno megie uhoro wa mauteti mwina mundu gwitwo Ikonya na Kamau wa Kang'ethe na riu reke tuingire maundu maingi megie uhoro wa Wĩheani na wirutiri mundu agatungatira muingi na andu acio mendaga gukuranwo riria mundu aremenya na hindia mundu araigua nginya ngumo yake turaigire ihwa ritu tugucoka kurihe mundu riria muoyo muthira tuthi nginya kuria kanitha-ini wa Anglikana cemani no mwe wa mabishop ao aria retired witwo Njenga muthiri Njenga twinake guku thiini wa studio atungatĩire andu a kanitha wa ACK eta mutungatĩri na nginya gukinya gikiro kia bishop miaka 47 riu ni akiritaite kuma mwaka wa 2004 na ni okite guku thiini wa studio tumathe ugi kuma kuri we na coke tuigue nginya ibuku arandikire retwo the Iron Bishop korona kiuria kana woni kana ndumiriri ya wendi mwega na makiria wewe mwa Anglikana ndumira guku thiini wa studio na bako SMS ni 2288 ni ndirarigwo ria ngumwambiriria na ndina cigo njega cia kota kumutariria na uria arataririo nginyira ni ngatheti no undu uria mwega ni ati ndingumuhe kanya onake tamburukira tumumenye na tuigue ni atia arathira mbere wika kuma riria aritaire bishop ko hana atia ndi mwega uhoro waku ndi mwega no ngoro ngĩigua ni no nyende kukwira ni ndiramaka to ndirakorora guo ngona wina hinya muingi muno mundu wina okoro wa miaka 47 tingi mangiota gwirehe haha na niwe werehe ndio ni kuri andu marathimagwo ona magathie naite ungiririkana muthuri etagwo Jonjo Charles Jonjo wa mugane wa Jonjo ona na itero atwaraga ngai ona acokia ribathi agakihura iria ingi but still you know he enjoyed life ginya beyond 100 ndigikiuga ni nginyite hau ndigairie hanini ni gukinyia ngai ari kuo na rikiro kira kirangenia ari hatiri nduteikagira gutiri ndwikagirwo you are healthy oh yes hatiri ndujikagirwo ndikinyite gwikirwo ndijikaga maria mothe ingihota niguo no ndikiri nogerereri tondu riria wari mwithiri ni ungiakirugire rui na ndarugaga no riu ndingikiruga na ni uihenya ria muthuri ni gukirita na kwemega ni kwengea ni ndirakena you so fatally ndirakorora nginya na ria tukwaragia turaingira mitambo-ini ngona wina ungi muingi muno kwi maundu maingi muno uthomete no tareke tambe witamburuke ni ndu wa mundu hire wa kwina rita ria mbere ndigwiciria ni thomete muno andiri mugi muno guo muno no ndambiriirie githomo giakwa na ndiathire cukuru igiri na thomire mwe etagwo Kikuyu Karinga Independent School Rironi hale wonaga television mast ni hau cukuru yakwa yari na ndathomire ho miaka 10 ngika kigerio getagwo Kape 1951 November ndagene history ni ukwera rugano ru wathi buku-ini Give Alliance 1952 joy ne guoyo na ndina confidence de hetokete tondari na masijiganu ngekora muthuri wetagwo Kari Francis nituiguaga akijira oh yes retwa ria kuriha no ni ikurure tondu athuri a kanitha hindi o matingietikiririe mwana wa cukuru icio cia Karinga athie kuu ngegeita maithori ni baba andwarite twarora na tugeita maithori no tugikeinuka because that ati athuri a kanitha makirega a kanitha uriku hindo ni kanitha wa PC niguo wari predominant kwi Alliance that was in 1952 January kuma hau ri baba kijira riu tondona no uthomeri na ni makurega ri gicokere gitikira no riu ihitia riria ekire akijokio cukuru iria ngetweka Peter Njenga kuma hindi iyo ndireo ndiari Peter Njenga ni undu wa Beecher report yari kuo ngicenjia ritwa nigetha riu ndikamenyeke ndinjike kigerio ndi ungi ngeka 52 November ndi Peter Njenga again 1953 ngithie gwa Kari Francis ngimukorowe akijira nditona ni ukuhitukite wega no we mukurure oringi that was the end of my education career leo ngecoka gugika November baba ni athamiri October cukuru icio ni cia tharirio ciothe October October 20 to niguo ciahingirwo na igithario na kiagithamio ndiamuonire ringi for 10 years
rĩu nani gĩkĩambĩrĩria gwĩthĩnĩka ndĩ nyiki so ndikiuga ndĩ ũgĩ tondũ ũgĩ nĩ ingĩagĩire ingĩathire alliance na kondo werĩ wakinyĩtie max nĩ circumstances started within your control. Oh yes. Haya reke njuke haha rĩrĩ ũhoro wa ũtungata wa gũtungatĩra Ngai wokire rĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩigue nĩ kwenda gũtungatĩra Ngai? Wambĩrĩirie thutha wa mathĩna maingĩ tondũ kuma hau 1952 nĩ kwagĩire mathĩna maingĩ mũno bũrũri ũyũ. Andũ aingĩ matingĩhota kũmenya arĩa mekuo rĩu nĩ generation itakorire mathĩna macio tondũ emergency ya declare thĩna ũrĩa wagĩire harassment itarĩ njĩra njũragano na mũndũ mwĩthĩ hĩndĩ ĩyo ahandagwo ta mbogo. Kwanja ruta inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ na hinya hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo twĩ tũmwana tũtũ tũkĩrĩ twa mumo twahandagwo ta mbogo ũragwo na aingĩ a rika rĩakwa nĩ moragirwo ona rĩmwe naniĩ ndarĩ raini-inĩ njũragwo no twahetwo twĩ mũgwanja tũkoretwo handũ gathingira tũkĩrutũrũrwo nĩ tũjoni tũgĩtwarwo handũ hetagwo mũciĩ kwa Wood na tũkerwo raini mwanake wa mbere akĩrathwa mũkĩroragĩra oh yes twarĩtwo raini tũragwo ithuothe no mũthuri ũmwe warĩ mwega mũno warĩ wa kũu Kabuku mũthuri mwega mũno warĩ mũhoreri no warĩ na gotora marĩerĩ akiuga hihi tũmwana tũtikũrathwo rĩngĩ nĩ ndarega rĩu agĩthũka mũno tũjoni tũu tũgĩtwĩra bas endeni rĩu twarwo thiĩ na nĩ gũtukire kwĩ nduma twagĩikũrũkĩrĩra kũu tũgĩthiĩ so hĩndĩ ĩyo rĩ kĩgiĩko kĩu na ruo rũu na mathĩna ũguo mũraria ũmũthĩ wa kwaga wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũtuĩka ta wakindĩrwo handũ ta wakindĩrwo Kenya ũikare ndũngiuma ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ndũrĩ ũndũ ũngiuga ndũrĩ ũndũ ũngĩka twarokaga wĩra wa mũingĩ wetagwo communal work na ndũrarĩhwo ndũngĩrĩhwo ũgũkĩrĩhwo nũ kwenja mĩtaro ĩho twenjaga ona nĩ njĩra ũhoro ũcio wa kwenja mĩtaro nĩho mũkaga na mwacoka mũkaigwo handũ mũgathiũrũrũkĩrio na mũtaro ũcio ndũngiuma kwanja post tondũ nĩo twakĩnjaga kĩa kĩgima kĩrĩa ũĩ rĩu kĩa 100 by 100 nĩkuo post ciakagwo ethiũrũrũkĩrio na mũtaro ũcio wothe almost 13 to 15 feet ĩgacoka ĩkambwo nyambo kũrĩa thĩinĩ atĩ ũngĩgwa that is the end ũgũkora nyambo igwetereire ũguo rĩu no kĩmũrango kĩnene gĩakĩigagwo harĩa mbere kĩu kĩeheragio ũtukũ gatiga koma kũu na nĩcio irangĩrĩte itũra. Haya nĩtũke haha rĩrĩ haya ũhoro wa kwenda gũtungata na gũtuĩka mũtungatĩri wokĩra kũ? Ndagiĩkire ũguo nginya rĩa mũthia gwĩtwo gwakwa kwarĩ very funny. Harĩ mwanake warĩ mũrata wakwa ithe arĩ mũthamie kuma tene mathambĩtio rĩmwe na baba no nĩ athambĩtio kamera ya about a month before akĩngora akĩnjĩra rĩu rĩ twatũra ũguo rĩ tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ na cukuru ciakĩhingirwo maithe maitũ nĩ mathamirio akĩnjĩra tũthiĩ mũthuri haha atũrute kĩrathi ndecirĩtie nĩ nguona kamweke rĩ twakinya twarĩ atatũ akĩmwĩra we nĩ ngũĩ we nĩ ngũgũthomithia kĩrathi we nawe ũcio ũngĩ nĩ ngũĩ wabatithĩtio wĩkana na tauro nĩ thoguo abatithĩtio Nairobi kwa Banji akĩrwo nĩ ngũgũthomithia kĩrathi akĩnjĩra no we mũcai ndetagwo mũcai hĩndĩ ĩyo we mũcai no ũnyumbũrĩire muma ndingĩgũthomithia kĩrathi arĩ guka related truly my guka rĩrĩa taiguire ũhoro ũcio gĩthĩnjire ngĩona ũru mũno na ngĩigua ruo mũno. Wa mbere nĩ wambire waimwo nĩ Carey Francis kĩrathi mwanja wahonokio kũrathwo nĩ mũthuri mũrata wakwa harĩa Kabuku rĩu ningĩ wacoka rĩrĩa weciria nĩ wona kamwene nĩ gwathũkana rĩu finally ngĩracio twarĩ nao rĩu kuma hau niĩ okorwo ũyũ nĩ ũguo njĩra niĩ gũkũ ndigacoka ngĩkiuma ngĩthiĩ no within a few days o mwanake ũrĩa akĩnjĩra harĩa hakĩrĩ gakanitha kangĩ tũgĩkĩra o kaho hĩndĩ ĩyo gagĩkorwo nĩ kanitha kaangirikani karĩ gĩcagi kĩnyũmba gĩakĩtwo ũguo gĩa ithanjĩ tũgĩkora mũthuri ũngĩ warĩ mũkũrũ onokorwo nake arĩ ngati agĩtũthomithia kĩrathi rĩu tũkĩona ta tuona mũciĩ rĩu kuma hau rĩ
That's how I became an Anglican. Nangiambiriria riu kuheo tuwira ni kanitha, kurutana irathi, organize to mwana. Na tondari muthaki games muno ri. Wathakaga muthako uriku? Well, Ted quite. Tioka rĩu ndimĩonaga no ndarĩ njorua yayo ndĩraigua atĩ kwĩtira yathakagwo na marika hĩndĩ yanyu yathakagwo hĩndĩ itu na niĩ ndarĩ njorua cukuru yakwa ndatonya thĩinĩ wa court ndioimaga ti mũndũ ngĩandutire kwanja twĩna kamwana kangĩ koĩ gũthaka mũno getagwo nginyo twathakaga throughout tũtingĩrutwo nĩ mũndũ rĩu njiguĩte kwĩ njorua aingĩ na hau nĩho ndategeirwo actually Ndio ndo wa monotony yo ya kunoga ri ngeigua hari oguo ngeca ri kanitha we kanitha ino wa PCA ri to no hatige tuga space hari anake meho mathakaga games riu ndagitegerire njiguite games na tondu guku muone muno rito hire muno ri na twaheagwo between 5 and 6 tukahunjirio hani tugathaka games tugacoka tukahunjirio tukaiduka gutana gikinya 6 ni undu wa emergency ona curfew ruho niho wanjiririo horo wote leo hau niho ndakiambiririe utungatia wakwa riu ri ta njira atiriri miaka 47 ni wathoma maundu maingi muno ni njui ni wanyithania hiko nyingi ni wanyithania andu mendanite na maundu maingi muno na kuri ugithikite what have you learned in that entire miaka yothe Ngai akuhete ri ni maundu mariku uthomete ungenda tuoe no koroni wa mo itene tiga taru mundu ringi wa mwanya wakura na thio tugunike nima njekete maundu maingi nithomithitie irathi kundu kuingi nithomithitie Kabete ndambiriirie riruta Wangware that was my first station ngithie Kiambu town ino cathedral ino St James ngithie St James ngicoka ngithie Murang'a ndusite wira Murang'a ngicoka ngiuka ngitumwo Thika ngicoka ngiuka ngitumwo Limuru ngicoka ngithie Ruraya so ndetegekete maundu maingi no reke ngwira maundu ta matatu one undu wetagwo counseling tondu ni njikete ucio na njira nene muno both ya kihiko andu makwireirwo andu marakua andu matari na kiregiriro andu mekweitaga andu ahehejeku andu mena gikeno ihiko ona gucokia ngatho macio ni maundu njikite no ni kuri njira imwe ingiuga tondu ugika andu counseling ni wagirirwo ni kumenya you feel with them no ndugatuike caught in their emotions ungeuria tungatirie ngene rire moria moka ni ukamoria ri ni njoya mwe mekaga counseling wa moria rukona ukoni mutumia na tumia ni waingi kanitha-ini na ingi ni athaka muno ungethie gwika counseling mundu na mathina tondu mundu angiuka gukora niwe atuikaga kind of innocent ndangikwira uria wekite akwira uria njikitwo uria ekitwo uru nginya ukaigua riu uga sympathize nake if you are not careful wahota gutuika absolved tungati ni muigaga iratuikire so intense ndirakiurira hau so no nyende kwira andu from my own experience if ever you are doing counseling umenyerere muno ndukanatuike absorbed into those emotional feelings of other people. Number 2, ne hujeirie andu aingi muno. Ama matingihonoka, amwe makanuma. Taku Wangware ndakwira tondu kwa ndambiriirie ri. Ndari famous tondu ni kwanyuo njohi muno. Tigo gwo riu muroiga. Nie ndambiriirie na njohi 1962. Niguo ndambiriirie kuhugo njohi ti ndeoka ti ndeoka ningukwira haria yambiriirie wahe mweke time ya tetekeria na ndathiaga ngaikarania na andu acio andu amwe ni ma-criticizaga muno na nginya umuthi how would you go uikare thi na andu a njohi no ndaikaraga thi nao ngamahunjerio makinyuaga ama makarakara makanjitiriria njohi iyo na ndanainuka gwakwa na macinjo ma njohi njitiriirio so uhoro wa kuhunjia ri ndanakihunjia ti muhandi wothe wa mbegu ungikwira ni ciakimerire ciothe kuri imeraga kuri ciuraga kuri ithararaga na kuri iciaraga cio ni undu wake ari undu wa gatatu ri ni kuri kuhe andu kirigiriro matoima na kirigiriro
Ndanathiĩ situations imwe nditũ mũno. Ta rĩmwe gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ very very famous atĩ kũngĩagĩire mũtino wothe ũrekĩka andũ nĩ niĩ magĩraga, thirikari nĩ niĩ agĩraga iharo cia ndege citũ kwanatuĩka rĩu ndege nĩ ĩragwa, rĩu ngagĩrwo ngaikara hau nĩgetha ngorwo ndĩ thĩinĩ wa timu ĩrĩa rĩu ĩrahoya na ĩrĩa ĩreterera whatever catastrophe happens. Ndanathiĩ kũndũ kũngĩ kũritũ mũno ndwaranĩte na andũ me maũndũ-inĩ mao, mamwe ũgakora nĩ ũtũnyire kũndũ mĩnoga-inĩ ũtangĩĩra. Ndanathiĩ kũndũ even very difficult ona itekwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ, mũndũ nĩ anjĩrire tũthiĩ kũna, ndaikara ndacerwo arata akwa ndanathiĩ kũndũ ngaikara nĩ mekwenda gũkĩnyua gacohi no matikwenda kũnyua ndĩho, makĩnjĩra na rĩu Njenga anga nĩ ũikarire mũno tweherere, rĩu ngakĩmatiga ngathiĩ. Ũcio naguo nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mũndũ muoyo-inĩ waneka wa kũrigĩrĩria rĩ. Ndanakorwo ndĩ level ya ũtungata ya igũrũ mũno, ũkorwo ndĩ provost wa Osage Cathedral mĩaka mĩingĩ, gũcoka ũkorwo ndĩ mũbishop. Ũguo nĩ gũkuonia niĩ ndanatungata from the lowest level to the highest level. Correct. Ndanakorwo rĩmwe ndĩ na ũtungata gũkũ Nairobi, chokora kwĩ hĩndĩ ingĩathire niĩ kuma Haile Selassie ngĩtuĩka nĩ ũguo thiĩ Cathedral, ndoimagwo thutha nĩ ciana icio ihĩ nyingĩ mũno mũno icio na tũirĩtu, tondũ twamenyanĩte nao na ndatũraga ndĩmakoraga kũrĩa makoragwo mĩthongorima-inĩ matũraga. Now we had become friends. Riu werorera nginya ũhoro wa ũkristiano na wĩtĩkio ũrĩa wĩkuo hĩndĩ ĩrĩa mwanjagĩrĩria na arĩa mekuo rĩ, no na wĩtĩkio tothiĩte ũkĩongerereka kana ũkanyiha kana ũkarora wĩtĩkio witũ nĩ ũcambicũkĩte? Nĩ wongererekete hanene no nĩ ũcambicũkĩte kũingĩ mũno. Andũ aingĩ arĩa rĩu me wĩra-inĩ wa ũtungatĩri rĩ, na nĩ ũũru mũno kwaria ũguo rĩ, nĩ merekereirie gũtuĩka controlled nĩ mbeca na kĩũria rĩrĩ, what is there for me? Ithuĩ rĩrĩa twatungataga rĩ, you had no deal, no business knowing kĩrĩa ũkagĩa. Twarutĩtwo gũthĩna na gũtũũra muoyo mũritũ. Niĩ ndanaheo ciringi 200 na rĩmwe ikaga itikuoneka na ndanakirĩrĩria ona andũ akwa mandorarĩra, na ndanona wega wa Kristiano tondũ amwe manoka o rĩrĩa tũkwagĩte magatũmwo nĩ Ngai ta magogo marĩa ũiguaga matũmagwo kwĩ mũndũ wetagwo Elija, magatũrehere indo. Rĩu rĩ, ũhoro wa ũtungatĩri rĩu rĩ na mũtũrĩre wa muoyo na civilization nĩ gĩũkĩte rĩ, rĩu andũ nĩ matuĩkĩte controlled nĩ mbeca na ũingĩ wacio na gĩtĩo kĩ igũrũ mũno na kwenda kũheo gĩtĩo. Ũngĩbara andũ aingĩ we differ quite a lot. Na rĩrĩ gwatuĩka bishop kana mũtungatĩri taratũgĩrio mũno na gũkĩra Jesũ ũrĩa tũrahoya. Exactly. Rĩu ũkarigwo na rĩrĩ, ndiyo kana no ririkana kaũndũ Lucy wa Ngũnjiri, ndiyo kana nĩ ũmũthikagĩrĩria nĩ mũrata wakwa Lucy wa Ngũnjiri rũcinĩ rũmwe akiuga atumia arĩa muonaga rĩ, oimaga agathiĩ agakora mũtungatĩri, to mũtungatĩri witũ nĩ aroka rĩ, agathiĩ tene mũno kanitha-inĩ nĩgetha thagathage mũtungatĩri, akarugĩrwo matumbĩ, akarugĩrwo tũgũkũ, akarugĩrwo gacai kega, agĩkinya rĩ nĩ mũhe indo icio ciothe. Rĩu Lucy wa Ngũnjiri agakiuga atĩrĩ, na no korwo mũtumia ũcio akiuma rĩ ndanahe mũrũme cai. Rĩu ũhoro ũcio in itself is a contradiction ya our faith. Tondũ mũtumia rĩ ndũngĩtiga gwaku ũtahete mũthuriguo gacai ũmũgagũre ũmũprepare rũcinĩ, ũteng'ere ũthiĩ kanitha-inĩ ũgatungate mũbishop kana mũtungatĩri na ũtambĩrĩirie kwa nyuma wega githĩ ndumaga na mũciĩ. That's where we should start. Ũngĩkĩbara na ihiko nyingĩ rĩ, ona ũngĩbara rĩu andũ aingĩ atumia aingĩ acio wonaga magĩtungata kanitha-inĩ rĩ, rĩu rĩmwe na rĩmwe moimire kwa mĩciĩ tiguo gũtariĩ na nĩ ũru mũno tondũ ndingĩkĩenda kũpass judgment, but I know that is for sure. Haya, reke tũke nĩ ũrandĩka ibuku na nĩ ũrĩkĩtie kwandĩka ibuku rĩtwo The Iron Bishop. Ibuku rĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire ũrĩandĩke? Ndĩrandĩkire tarĩ my autobiography. Ndinahota kwandĩka maũndũ mothe marĩa ingĩenda na nĩ kũrĩ chapter ĩmwe
ngoya mwathani before my eclipse he nyandike just a chapter or two on our history and our culture. Todo I feel very, very strongly our history didn't have the wega. Andå arä a manandä history itå gå kå rä amwe magarå rirwo amwe marä geographers arä angä marä other disciplines makä rwo mandä history itå nä å ndå cio tå tirä na history njegoro na nini nä å rä a tå tariä twä rå rä rä. Number two, our culture nä hatä ke må no nä maå ndå na rä u rä tondå wa andå gå thiä haraya rä na Mkosamira ni mtumwa no mwaka twere andå aitå huya no gwituka kanitha nä hå raga å ndå ire kidogo ona ya hå ra rä nä kå rigwo tondå rä rä you are a child of your own culture waciarwo rä watuä kire må gä kå yå nä hawereirwo wä må gä kå yå nä waciarwo no rä twa nä you just grow into it waciarwo kå rä a waciarirwo correct. Have you an apology to make? No nä å ndå å cio rä kå u aciarä irwo rä na maå ndå-inä mau aciarä irwo rä na å må ndå-inä å cio rä wagä rä irwo gå shift na gå transform from there into Christianity no ndå katuä ka kä ndå kä ngä no uguo njiguaga na Jesu aciarwo kå rä a Israeli rä aciarirwo akä grow into their culture. Of course ona kå rua rå må thä wa kanana o ta å rä a tå hä twa må Isiraeli tå ruaga må thä wa kanana akä rerwo nä ithe na nyina nä å kå må ririkana ona agä kå ra nginya agathiä kanitha-inä agakoragwo na athuri a kanitha. Correct. But because that was the culture ona tarä na haha nä ho tå hä tä irie må no tondå ciana citå rä na no ngwä re harä a å horo å cio wambä rä irie particularly tå gä å ka kå heo wä yathi ciana citå rä tå kä ambä ria gå ciä ra atä ona wathiä må ciä wa andå arä a metagwo Madaraka hä ndä ä yo rä kerwo ndå karirie å yå gä kå yå ndaragä rio gä kå yå oä gä thå ngå niä ndanathiä bå rå ri wa kå raya tå karia å kario gä thå ngå ndå ngä aria tene kä o ndore hitho ngiaria ya kuumage ku tigo no wende igwa githungu gyaku kina kiria ona kingituika gitingituika kia muthungu not at all na muthungu na wika kundangeria gikuta gyaku ndangeria gikuta gyakwa no we na ndangebi ta mugikuta ni ona ngigeria atia ni undu ucio ri we are children of our own culture and environment ndagethio uragethio nä andå aingä må no arataku rä kå gå ibuku-inä rĩaku chapter ĩyo ndũnahota kå mä kä ra ibuku-inä rĩu kana ĩyo ndinahota kå mä kä ra comprehensively å rä a ingĩenda ngåhaya ngai andeithie ngandĩka tũũndũ tũnini na rĩu mbuku ĩyo rĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ ũmĩonete rĩ nĩ ngwenda gũkũhe mbuku ĩyo wow nĩgetha ũmĩonage na nĩgetha ona ũgĩthiĩ gwĩka interview no gĩka na tigetha ũnjarĩrĩrie no nĩ ngwenda gũkũhe mbuku ĩno wow nĩgetha kuma hau rĩ ũthomage na tũrĩa tũnini nyandĩkĩte rĩ ũndũ ũngĩona kamwe nyandĩkĩte na mahĩtia rĩ send me the criticism because I would love. I'm so honored Bishop nĩ ũndũ wa kuona ibuku rĩrĩ retwo the Iron Bishop nĩ ũrĩkũ gũtikĩrĩ ũndũ kwĩragwo wĩ mũgathi nĩ wĩ mũkawaithe na gĩkũyũ nĩ ũkĩwĩ wega wĩ mũgathi nĩ mũkawaithe nĩ andũ arĩa twandĩkaga ibuku rĩrĩ tondũ ndũngĩkĩandĩka ibuku tarĩ nĩ ũtarĩ na team ndarĩhete taitũ ĩngĩ no rĩrĩa mathomire thĩ-inĩ rĩ magĩ-come out na that title na niĩ ngĩmĩtĩkĩra tondũ gĩthoma rĩ nĩ ũkwenda tũũndũ tũmwe tũritũ ngereire na tũkoneka the toughness and the stand character ya ũmũndũ na rĩmwe ruo ũtangĩhota kũgweta no na rĩmwe kũ mishandle like a doormat na mishandle nĩ andũ na tuĩka vilified na kũnyihio na kũhũthio mũno no gwetwo nĩ wangiria niĩ gũtungata
ndrona ukiga nginya ni ukoretwo ku thirikari ciothe iria ikoretwo kuo ya Moi ya muthungu ya King George etagwo King George by the way King George ri tũĩ kwari nĩ muthungu wakĩrĩ kuo ndio gũthoma hamwe karũgano kamwe hau nyandĩkĩte resikia mbĩrĩria-inĩ hĩndĩ twathire na guka tũgĩthiĩ kũndũ gwetagwo Elementaita na tiguka nĩ baba mũkũrũ na tũgĩthiĩ ngeragia kũririkana handũ hau no kuma harĩa girigiri-inĩ ũrorete gũthiĩ nginya kũrĩa mĩtĩ mĩingĩ-rĩ he kabara karũngarũ mũno ndimenyaga ũrĩa ndathire tondũ ndarĩ kamũndũ kanini mũno no twĩ na baba ũcio-rĩ to twathiaga gwake arĩ mũtaita angĩrĩte akaneo nĩ baba tũthiĩ nake no twĩ hau tũkĩona harĩa mbere haraya mũno-rĩ tukiona karũkũngũ gokĩte hĩndĩ mĩtoka nĩ akĩrĩ mĩingĩ kagĩũka kamũtoka gagĩũka nginya rĩrĩa twacemanirie harĩa twacemanirie gũkũ ũguo gũkinya hau-rĩ akĩhingwo gakĩrũgama kamũthũngũ gakiuma mũtoka gakĩringa baba ũcio mũkũrũ rũhĩ haya rĩu-rĩ niĩ nĩ kamũndũ kanini katũtangĩmũhũra kĩngĩra matihũragio mũthũngũ ndahũragwo ngĩmũria nĩkĩ kĩa ndũĩ agũthĩirwo kĩ tondũ nĩarega kũruta ngũbia mũthũngũ akĩhĩtũka rĩu niĩ kũrĩ niĩ you can see very dehumanizing of course na ndũngĩkĩ understand rĩu ĩyo yarĩ thirikari ya mũthũngũ na nĩyo ya thũngũ moiga gĩkũngũ mũthũngũ no ta Ngai tondũ twakinyĩte kũhe mũthũngũ gĩtĩo kĩrũgĩte ĩtũkona nĩ ũndũ wa maũndũ make ma igũrũ no rĩu nĩ kũrĩ andũ amwe akĩigua Kenya monaga ta mũthũngũ arĩ Ngai correct he is not Dr. Thuwa Mathonge njĩra atĩrĩrĩ nĩarageria gũcokia maũndũ maya megiĩ ũhoro wa mũgĩkũyũ kwĩmenya na njĩra atĩrĩrĩ nĩaigua nĩ wakena mũno nĩ waiga icigo njega mũno ciaku atĩ mũndũ aciaragwo mũgĩkũyũ ndũrĩ handũ cenjagia gũtuĩka mũgĩkũyũ ndũrĩ handũ cenjagia no grow into Christianity itegũte your culture exactly nĩaraiga atĩ atumia aitũ na athuri aitũ matirenda kũgĩa ciana ũngĩrora rũrĩrĩ kũhuka rũrahuka I don't know what can you notice kaũndũ kau gakora mũndũ matirenda kũgĩa ciana nĩ kawaganu kehoĩ na tũrareheirwo particularly hĩndĩ ya Moi tũkĩrwo population ũngĩririkana Moi eho-rĩ the early years of Moi Nyĩrĩ gwaciaragwo na 3% yani 3.5% population growth today I think it is 1.002 or something Ogevara Kiambu is lower than that. It's almost 0.9. Kiambu. Meaning adu matira taruga go twahikana na mutumia yakwa ri tutireciara turasiara mwana omwe tuirecokia na twarehirwo family planning na tondu njikarite ruraya ri ndanaikara nĩ njũĩ andũ erĩ ingĩkũhe ngerekano yao ũmwe arĩ mũthũngũ mũrutani wakwa twathiĩ kũmũria mathĩna tondũ nĩ gũkũ Kenya rĩ kũmwĩra ũrĩa tũraire na mathĩna na mwana nĩ arwarire atwĩraga tondũ ndagũranĩte atwĩra better marry books Uri wakerwo marry books ni ukihikia mafuku ni uri kihikia mafuku no ndeba atũrire oro ũguo mũrutani mũnene mũno wa theology agĩkua oro ũguo ndahikanĩtie nĩ njũĩ rũraya ndaikarire na andũ amwe makĩnjĩra ithuĩ ona twahikania tondũ tũrahikanirie it was a young couple no ithuĩ ciana tũtingĩgĩa tũkũgĩa kagui gaka kamwe nĩko tũkũrera ũngĩkĩbara rĩ ũthũngũ ũcio rĩ nĩguo twareheirwo no nĩ ũrimũ haya kĩũria kĩngĩ ibuku rĩrĩ ũkaruguria rĩ na mũndũ angĩrĩ batara tondũ andũ angĩ manjia na ndarũ nyambe gũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Dr. Githai njĩra atĩrĩrĩ Dr. Githai njĩra ngũririkanie nĩ harĩa nĩgetha one nĩ ũmũmenyete rĩ well done say hi to him tell him it is the young brother to Mrs. Kiereini oh okay Dr. Githai no mwene ndamũmenya njĩra nĩ akena mũno ibuku rĩrĩ ngarĩruguria Thursday no okay harĩa also is cathedral thaa 10 nĩguo hetwo nĩ Archbishop. Of course I have to follow protocol na no nyende tondũ mũthikabu mũnene wakwa rĩ akorwo guest nĩgetha arugurie ibuku rĩrĩ gũkĩũpu andũ goka tondũ ndagĩkũhe ibuku rĩrĩ ingĩoneka mathaa mau nĩ ũndũ wa no nyende gũka kũnyitĩrĩra no nyende ũke ndĩrakinyia mbia cigana kana nĩrĩkinyĩte to the bookshops already rĩho na nĩ kũrĩ andũ magũrĩte we have had some pre-sales
ibuku rĩrĩ unfortunately nĩrahetirwo nĩ snagi njũru mũno tondũ wa expenditure na mũkĩaria ũhoro wa economy gũkorwo ĩthũkĩte rĩ buku ĩno nĩratuĩkire very costly nĩ ũndũ wa marĩhi macio ĩno hard cover ĩno ndakũhe ĩroima ngiri inya no soft cover ĩroima ngiri ithatũ so I would have wished to have it lower no nĩraremire na wajĩra mũndũ agĩthiĩ bookshop yothe nĩekũrĩkora aca ndangĩrĩkora Nasha ndangĩrĩkora ĩkĩrĩrahĩtie bookshop ndathũrire kũrĩndana thĩinĩ wa bookshop no ndarĩkia kũrĩendia from Thursday nĩngũkĩmenya kũrĩa ngũrĩtũma na kũrĩa ngũrĩtwara not every bookshop will sell it na tatwembe tũhe rĩrĩ thiri ya gwĩkara ũguo you are 87 years old tatũhe thiri ya gwĩkara ũguo nĩkĩ wĩkaga nĩkĩ ũrĩaga how do you spend your day hatirĩ no mwenjega wanagĩthĩnjire nĩrĩrĩ ũngĩhikia mũtumia yang if you marry a young woman vibrant ũkĩgĩa twana wĩ mũkũrũ rĩ they will push you kũgĩa twana wĩ mũkũrũ ndagwĩciria nĩkĩo athuri a tene rĩ matũũra nĩ mathiaga ona mũkũrũ biũ ngona nĩahikania tondũ rĩrĩ they bring their own challenge. Tari de kaide tukamwe ne de keha Strathmore. No to enako. Kagiaga kadegeragia maodo. Oh yes, no, it's my daughter. Ne de dragi the first great grandson. He is 1.5 months. Wow, congratulations. Na kamwe karia ngahema bukuma ni undu wa posterity nigetha njuge kaigirwo nigetha gagaturia this kind of culture. No muno gukorwo na a younger wife na mundu kwanja gukwenda no gukumenyerera tondu one of the things Joy iroraga riu tuthurire ni kuhatiririo ni mutumia ngiaga gukuhete okiganu ri na particularly headed no economic hardships ire ako push beyond no elementa gona githungu nagging wives you will hardly survive. Haya kiuria kingi uriaga ki na how do you spend your day? Well, it is interesting tondu yaga ya indo common no mwakani rucini ora tari ugiuka tondu ndigikũrire ugatene nigetha njuke guku tuonane nawe no mwakangoro nditaga tuma na kagwaci na nyue gakombe gacai simple na ndatua kuria nyendete gĩtheri mũno tiga rĩu nĩ ũndũ wa magego nĩ ũgũkĩona mamerĩ nĩ moimĩte nĩ marorire rĩ which is what I inherited from BBI ĩrĩa mwaregire rĩ I love eating mutungo na ngara kuhihia na mutumia wakwa ndiendete uhoro ucio muno nguthondekeraga theri I don't know how she gained it but she's an expert tondu ni mucamanagia muri athuri a miaka 80s riu nĩ twitaga octogenarian tari gwete wega octogenarian ni what kind of discussion mukoragwo nacio discussion iria nene mwagĩrĩirwo kũgĩa nacio ri ne we mwambe mweherie at a time mwambe mu socialize na petty things ona tũria tũtarĩ na gĩtũmi no andũ aingĩ matihotaga tondu no andũ arika rĩakwa ingĩhota kwaria nake ndĩmere kiugo ta kĩu ndakwĩra tarĩ kũrĩa gwitũ tugaga atĩrĩrĩ rwararĩirio kwa mara rũkĩinwo gwa kagai ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rĩ rwahota kũrarĩrio mwena ũyũ no ti kuo rũkainwo rũinwo kũngĩ twaria tũndũ tũu tugacoka tukaria maũndũ marĩa deep ma rũrĩrĩ na rĩmwe twaragia maũndũ very deep ona tukarigwo atĩrĩrĩ are we in the right place or not? Haya njũkĩria kĩngĩ taru wĩtagwo ri uhana we bishop retired ni njũĩ korwo no ũrakĩrorera bũrũri ũrathiĩ andũ nĩ maraigua matete mwĩhoko what is your advice to them taru Kenyans arĩa maraigua mwĩhoko gũtinda mwĩhoko bũrũri-inĩ? It is very unfortunate atongoria itũ rĩ na andũ mahũthĩire kũmeta thamaki which I truly object. Nĩmetwo atongoria nĩmetwo atongoria no ti athamaki ngũkenaga rĩrĩa nguonaga Kamau akĩarĩria mũndũ ũgĩtwo Ikonya tondũ acio rĩ andũ acio tũthuraga rĩ nĩ matũtongorie not necessarily athamaki marĩ very few
na andu acio ri matutongoragia ri nio magirirwo gukorwo create mwihoko in us magatiga gutuenia ta thĩ yathira kana ta thĩ irathira rucio. You know, in spite of all these economic hardships we will survive. God is able. Na ahujia particularly amakanitha uria mahanda ri ona ne magire gukorwo me team ya gutuhe mwirigiriro that there is a tomorrow. Okay. It doesn't matter what happens today. Kia mwisho ni gwenda tiriri Bishop na gitio kinene uhe namba yaku ya thimu nigetha mundu gubatara ifuku riri agikonda kahota guka kuria Thursday All Saints Cathedral akakugurira ifuku riu na nderwo ndukagere na goro ati kuringana na uria maguthikiria na maigua uria uraria it is worth every penny. Oh, wow. Thank you. Number 0720 256 543 543 07 256 543. Asante Kamau. Ndungiaga kiuria kana ona undu wa kugweta tondu uri ni mugogoyo. Oyo ni program yake ya radio ya gogoyo. Ndaka iria cia tene. Ndakugeithia Bishop. Ne wega uguo. Ne wagenia ne gukana uria wacira na mundu gwitwo Reverend Gitao ajira atiriri John Gitao. Ajira Kamau geithia papa witu Bishop Peter Njenga. Tell him congratulations for the good job arutete ifukurele ne worth mundu guthoma rina motaro na maundu maingi muno mega. Oh, thank you. Mwirenda mugeithia muno. Na njira tugakorwo hamwe muno muthenya ucio wa Thursday 16th. No mwirenda ngi afford gutira. Auna ni digagiuka. Thank you. Na timu ya gogoyo. Thank you very much. Ngori yale Bishop na wali horo wa Mugikuyu na wali horo wa Christianity. Mundu no athinjire magogona meri. No, you have to make a demarcation. Kutuika mo Christiano ni. We Mugikuyu first and foremost. Mugikuyu mo Christiano. Ugo tikuga maundu maku ma Ugikuyu umeherie tondu atuika mo Christiano. Correct. Tondu wetagwo Kamau. Ona ngetuika mo Christiano tiga no ritwa ringi wongagiriro ri nducianjagie gutuika Kamau. Ingekuria ri nduka cianyu ni iriku na ndukanjire ni Riveroli nduka cito rere we Mumbui wa Mbari na nicio nduka cito niyo nduka no riwe ongerio ni muthungu na niguo muthungu mweririo ni Kenyatta Kapenguria riria ageragio ri tondu Kenyatta igire kwenda mundu kumutabutira Gikuyu uri araria Githungu aikireherwo wetagwo wa Karugi niwe LSB Like tondu he hated the Kikuyus with a passion. Riria ambiriirie akimenya uyu tondu mwaine muno akimenya uyu ni ndie gutega no uyu ri ndie kunje kimuria ire muru wa yari ugetagwo ati agikiuga akirio nduka cia nyure ni iriku akiuga ni hare habari ya kana akiuga uyu ri agenda butira tondu ndoi nduka cia nyuri we Mumbui mukano munjiko o mihiriga kenda muyuru ya Gikuyu kwe hindu ngithama kuma uguo. Acha. And these are our roots. No riu andu mendaga tutuike riri tondu watuika muthungu ri wigerekanie na muthungu wa Ruraya kana wa Scotland nginya wikagire kilt no wekera githiri no wekera githiri ukoneka totari mo Christian no wekirite kilt ri ukoneka tatari gwe mo Christian na reke gwere kaundu kamwe no wana to celebrate higo ciothe tutinagia keki tutinagia keki ina tiguo keki ri ikoragwo ikiritwo njohi nyingi muno ongethe last muno ri ina whiskey ngwe mucuba muyuru nigetha ndikae kufago guthuka ikare almost the longer you wanted to stay niguo wikagira njohi nyingi ithe cio ti uthuku riu ri ithuĩ twatinagia wahikia mutumia watinagia kiande wega correct no riu umuthi ri
gotinia kiande kuroneka tari ushamba tari ushamba gotinia kekiri no thongo ucio ri what does it mean to you tiga no gukobia tukobetie thegio niko ndara horo wa nduka tongwambete kurigwo ni naku matikana kana ni taskis kana ni kamid akiabu no atiriri bishop ucio niguo koretwo e murugamo waku kuma wanake-ini waku no ri okuranitie na kanitha kana ni hindi wage na murugamo ucio aca ucio niguo koretwo e murugamo wakwa tondu ni ndamenyire ndi mugikuyu first and foremost na ngimenya utangituika mugikuyu proper mwega ona ukristiano ndohota kuurumia neguo thank you mathaa maitu ni mathira bishop na ni wega muno ni ndwagetikira guka ngai wa muya kurathime hindi no raruguri ifukuru na it's a wealth of experience na uge mwingi muno tukuya haha na ndakena muno niko ndia na ko ifukuru yaku ngai akurathime na athie na mbere guongerera matuko maingi no tikarenda kunjainira ngwenda gucainira thank you very very much nigetha ndikoime hai ta gucainire tondu ni njui tu huthu ugikenya na ringi tiga riu uranjitire unjike interview reke gucainire ukwenda ngwandike atia Njoroge wa githinji ona kone dorio nduka yako ningiga moga cikwa mbere ya nyathire thank you very very much thank you neke nduga me nigetha nyone ari kana capital letter umuthiri mweri cigana umuthiri mweri 14 wa November muthenya birthday ariri ya brother ya Brendan niguo ni birthday ya brother ya Brendan Dubai na kuria keki werugetwo na whisky I'm so grateful. Thank you muno. Asante. Thank you. Nitakuhe buku ino na ningwenda umimenyerere. Nigumimenyerera. Na thank you very much. I don't take it for granted. Thank you. God bless you. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Thank you. Ndakena muno. Ndimwela go rucine ndimwiroragira muno na ningenaga no ndikoro kaundu gwenda ndimwire nigetha tondu ndari ni manda gathoni na ndandi sawa thank you mukete kama undu maria mwandikaga haha kiandari be proper in the Kikuyu right kwandi kuona gikuo kira kiagirire ni to murandika tu undu tumwe na hela ngwenjira rio na kameme-ini kei kagaru gatwikaga ewa agatuika kama undu kama thank you very much sir thank you